Ngaigeria Digro ni MC Kamiri MC Kamiri wa kuria Nyeri ajira ni your customer haya matha koragwo haria matha rajira atiriri if you have a plot can they build for you and then pay pole like 6 years? Okay, ni tukoretwo ta hindi ya covid ni twakiria andu igana no rigi income ya igicoka thi tutiendaga kundiru muno no horo ucio no bado ungiuka ukorwo na gicunji kia 50 no tuke tukurikirie wikona 50% ukio safe kahora wakinya 50 ya BQ of course ni tukwamba kwa green ithu tondu ithu tukuhota gukudelivera na less than 40% uri ungideliverwo ni the other contractor kwa ithu tondu tu developer no tuke tukudeveloper to get the other 50% tucoke tukorwo na mubango tukuhota exit itagwo build operate and transfer tukagucoka tugutransfer ile back yako ni mathina mariko muragerera hindi no muraka na mugiakaga ri muhotete kumaruga atia ai ni Ngai tuge guoko kwa Ngai ni tondu wa mbere mbeca ni nyingi muno gwikiragirwo account ni ugakorwo na milioni ta igana no wagirwo ni gwikira hakiri-ini ciaku kindu gigitwa discipline nigetha tondu mbeca ciaku ni cia aigithia ni thigino ya mundu na ungiria umenye nginya no unyitwo ni kirumi so ni ona ungicoka orore for the last 6 years tuhotete gu survive na tugacoka tugakorwo tukiwina a lot of awards ni andu aria ma deliver matari na rugano tondu thiko ici ni ngano ni nyingi muno mundu ni umuneire bia ni akwiriire kindu no yambiriria turugano undu ucio ni muru muno na thiini wa policy iria twina cio thirikari tutiragia na policy ya kugitira user kana uri uragura tutiragia na policies few no wega wina ngoro-ini na discipline yaku wagirwo ona ni kwambiriria maisha maiguru tondu no wona wina mbeca cifegi icio ni mbeca cia andu agirwo ni ku deliver actually ndwagirwo ni kuruta profit before u deliver ndio ni kindu gituteithĩtie muno discipline ya ku maintain lifestyle area yagirire undu challenge ni andu gukorwo thiini wa county magakorwo matari na kwerea fiu ugakora mundu ni aroka ni mundu wigitwo kitengo kina no ka tigukutara agutara we aroka ona no mwirire hagirwo ni gwikwo no iyo ni challenge ho na nginya miako-ini kundu kuingi muno challenge gitwina riu ni angaringi tari uguo andu maga kwehokeka riu kihi kimwe yagikati kwiragwo ciothe ni ciakati na ni kimwe ndomena guya muno thiini wa kwigithia thiini wa off plan no ithu ni tuhotete ku restore hope na trust na ithu tutina thina ni kurikia turarikiriria wajira wendo gwitigira kuhena namba yaku personal ya thimu personal na higo ciothe ona higo ciothe njugaga vision biara ni ukoragwo higo ciothe na uhoro ucio na ungieherera noguo maundu mabagia kugwa namba yakwa ni 0723 545 204 iyo ni namba yaku ukiona office ni yakurema ni kwa full time nginya thaa thita cio tuku umathe mucia ruciri nginya thaa thita cio tuku 07 sokera ringi 0723 545 204 riu he kaundu hiu wona tutanahutia kegi uhoro cio ya miako ni undu ndiguona maundu maingi muno tiga mundu oririe kiuria na hingo ciothe twakiheana namba na no akiona no wathi nginya mitandao-ini no ukuriria ciuria twina Facebook no guturiria kiuria @digro squared thiini wa Twitter no guthie thiini wa website itu Digro Squared Investments no urie kiuria kiria ungibatara tondu riu kuringanaga no uria ringi ureciria haya mundu ngenda kuma haha agukore na mukore office-ini cianyu na nenda kuona project ira murikitie nigetha nginya amenye project ira murikitie eguthi kunako muno no ke KIAMBU ojinya office cirio hau isi haria KIAMBU ugithie na KIAMBU town haria ndakwirira college-ini ni ya Kist opposite njira ya guthie kwa Kilima Tent of Prayer na ni ukuikati ni guhota gukinya ku no ria ciuria ciothe ria ngibata yes tondu mundu ranjuria atiriri ati oria kaingi wonaga oria wina mwako munene noguo wina mwihoko munene no ungiona thirikari ikiuga ati uhoro waguo no wone how important it is ikoria atiriri nie na muthuri ucio tuete tuhete andũ muno mwihoko na no hope no njere kumenya no hoye kumenya uhoro cio wega niguo ndifange ona nie nduike beneficiary
One mundu gitwa Bishop Arwe Muthukumi anjira no ende kuringana uguo watariria ati no njuke na kindu kinini njuke mbeca cio ra ndagutumira ri muciri invest nigetha na nie munyihanyihirie thogora uria ndira nyumba naguo. That is way that is one of the way agiko nduri no uhoti munene ukawoe kahinda kanene nigetha nyumba ici twarikia nyumba ici niciritigara tokorwo block imwe na unit ta 120 nyumba ta 20 ni cia andu aria makorwo mwaka ucio mari hata 100 ungi 200 ungi 300 ne tukuheire thogora munini tondu turamenya atiri nyumba no aria maroka kugura indeku of course thogora keiga nige gukaba we tondu korwo tuge woka waigana plan ya kwa ndĩramĩenda at this fixed time okorwo nĩ mwaka ũmwe kana mĩaka ĩrĩ ndũrĩ na possibility ya kũreinvest mbeca iria so kĩrĩa ũgwĩka mbeca iria twa reinvest nĩ tũkũmenya ũrĩa tũgũkĩta nĩgetha mbeca ciaku ikorwo nĩ gũkũra ciakũra kia mũico kĩrĩa nyamũ ĩno wĩnayo rĩ noyo thirikari nayo ya ũhoro wa affordable housing is it the same concept kana yanyu nĩ tofauti tondu yanyu nĩ commercial? He ndinyona matwitite metha-inĩ nigetha tuma explain tondu ugirikana uhoro wa affordable housing yabitie back hindi ya thirikari ya Uhuru mena Ruto ni matwitite kiria mekite ringi thirikari na andu aria me offices nene menda kuaya ngoga ringi wamera na magacoka magathi makarema ku explain wega ni undu muhuthu muno andu othe gutiri mundu utangibatara nyumba na hiko ciothe thirikari ndingihota ku deliver wega sorry ni kuga uguo kira private sector tondu ithuĩ nĩ tũrĩ nĩgũta gũtũhanda na nikio taru waigua ningĩ thirikari nĩ a lot of bureaucracy ingĩkambĩrĩria kwambia ũndũ na a lot of process no rĩngĩ twera no nginya timeline no kinyere na nĩ ũramenya nĩ ha nĩ ũracira wega maũndũ ma mĩako nĩ methĩinĩ waku nĩ kĩndũ wendete kuma tene nĩ kĩndũ nyendete kuma tene na ningĩ ndonire hĩndĩ ĩrĩa ndaingĩra tene ndekĩte economics nĩyo ndathomete statistics no rĩu ndacoka ndona nĩ ndaingĩra mĩako nĩ ngĩingĩra engineering nĩgetha nginya every question nĩ ndĩrahota kũmĩansa ningĩ ngakorwo no nginya ũkorwo wĩ mũndũ wa gũthikĩrĩria mataro tondũ ona we engineer ona we ndagĩtarĩ ndũngĩthondeka ona we kinyozi ndũngĩenja rĩu nĩ tũkoragwo na engineer very able engineers na tukaraga thĩ tuka brainstorm na ndũgekĩre guoya andũ atĩ nginya ndũngĩarĩrĩka koguo ũkoraga nginya engineer na nĩ ndĩmũhete wĩra no aragi point atarĩ na guoya tondũ ũcio nĩguo riarĩ. Asante. Rĩu rĩ namba yaku ya thimũ tu nayo ngwenda nĩgetha mũndũ kwenda kwana tondũ ndĩ mũno mere kwaranĩria nawe no makarĩo megũkinyĩra atĩa ni 0723 545 204 yo ni yaku personal koguo mundu akagia tiagera ku mundu ungi riu we ni uke direct na ngwerethere wega na ni hota kuya fail ni gukuhe particular time higo ciothe uke na ndugukora mundu ungi na ni gukiritwo ni andu ingi muno ngukugeithie ndageithika muno yuka ari gotha kubagweta ni mathani mathira kurikana pastor Gasingiri reverend Gasingiri wa kuria Neema Church ni mundu mwetu nyitanagira nginya mahoya muno tondu ndu no kwenda mahoya nigetha nduganyitwo ni tama niguritwo ngeithia andu aingi muno metereire riu na customers yakwa munyakane ati ithuothe twina uhoti ucio wa gwika ati na nitunyitanagira na kambuni ingi ona cia wendia ringi ungigiuka uhoro ni wa plot twina mundu urathie wega muno ta Ciro wa GP na ewama ni muranyitane ndu amigunda ni arathie ene brother yake etagwo Portman. Asante. Koguo ni andu ingi muno ndiuria nguhota kuga horo wao thengi muno mathaa maitu ni mathira thengi muno ndu wa gwitikira guka wathio geithie nyina Nyambura na maito Nyambura hari akamahindi mataro manene maingĩ no horo wa gukura kiu Kristiano no waderire na njugwa kumucokeria ngatho anytime. Thank you very much. Thini wa studio tuma na mundu gwitwo Samuel Jago wa Nyambura. Samuel wa Jago wa Nyambura niwe urugamiria kambuni ya waki wa manyumba kuria kaunti ya Kiambu na guothe bururi-ini igwitwo Digro Squared na tukaragia maundu megie uhoro wa thogora wa miako no agwa namba yake ni akuhea thimu arariria nao nigetha mugitindike hau hangi kuma haha kama wara twara kuria kwa Nyandarua na gutwara Nyandarua kurita ukina ngofu kuria kina ngofu tugucamania na mubunge wao wa guthurwo na rita ria keri gwitwo Kanya Wathiku ni gucokera mohoro maitu maitha ria 3